Kuma rĩrĩa mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi na mũrunawe wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno marekereirie mĩario ya irumi kũrĩ bamĩrĩ ya mũtongoria wa bũrũri gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩtiganĩte ya kũmamenereria makĩendwo matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. No tũkĩaranĩria na mũthikabu wa kanitha wa Priesthood Fellowship JJ Gĩtahi, mĩrũrũngano ĩno gũtirĩ kĩhonia ĩkũrehe harĩ gũkinyia mũthia ũteti wa irumi ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya, ateti magĩikanĩria mĩario ya gũturithania. Kĩrĩa tũreka rĩ, nĩ tũraramia ndeto itarĩ na bata. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kaũndũ ta kau goka tũgatigana nako, tũgathiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Tondũ nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa mabĩcĩte bũrũri ũyũ, ndirĩ ndona andũ aitũ maumĩrĩte kũnegena. A maitũ wa county matirĩ maraumĩra kũrũa nĩ ũndũ wa ndũgamano ĩno ĩ senate, ndũgamano nene mũno. County ikahingwo mweri 17 tondũ gũtirĩ mbeca cia kũrani ma county. Niĩ ndingĩrerĩgĩrĩire tũkorwo bara korwo no nginya tumĩre ĩ, tũkĩarĩrĩria ndeto ĩyo ya mbeca cia county kana mũrũgamo ũrĩa wĩ senate, ndũgamano ĩrĩa ĩ senate ũrĩa ĩngĩteithũranwo nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Athuri a kĩama kĩama ndĩ kiugo ngwenda kũmwĩra, tigagai gũteng'era na emotions o ta cia ateti, kwanjia kũraga inya na gũthiritani na kũheana ultimatum. Inyuĩ mũrĩ agongoni na mũrĩ a kũruta magongona, na igongona rĩ muoyo, igongona nĩ rĩrĩaga, igongona nĩ rĩthuthaga. Gũkĩrĩ ũguo, atarĩirie kĩrĩa gĩgũbatarania nĩ atongoria a ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũcokanĩrĩra na gwetha njĩra ya ũrĩa ũiguithanio na ũteti wa irumi ũrĩa ũgayũkanagia akenya ũngĩkinya mũthia kuona ti macira mothe mangĩtuithanĩrio igoti-inĩ. Twĩ kĩama kĩama na nĩ tũrĩ Kikuyu Council of Elders. Ĩtĩkĩrai gũkinyĩra kanjũ cia athuri a Kalenjin, kanjũ cia athuri a Maathai, kanjũ ya Meru ya Njuri Njeke, kanjũ ya athuri a Waria, nĩgetha mũikare thĩ mũmenye ũrĩa inyuĩ mũkũhota gũtũtĩmu ithuĩ anake anyu, nĩgetha ũrugarĩ ũyũ twĩ naguo ũkorwo ũhoreirio itũũra-inĩ rĩa athuri. Mheshimiwa Maraga araugire atĩrĩrĩ, ti macira mothe marabatara kũrehwo magoti-inĩ, tũnyihĩriei mũrigo wa magoti nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩcũbwo nĩ athuri matũũra-inĩ. Kaũndũ gaka ga kũgweta nyondo ĩyo ti issue ya gũkorwo igoti-inĩ, nĩ issue ya athuri. No athuri handũ ha mokĩre marehe thayũ, mokĩra na mathiritani mena inya cia kũgeka na kũraga. Nĩ mũrĩroga ciana cianyu, nĩ mũkwĩninĩra rũrĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩu, nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrutithania wĩra na atungatĩri nĩguo kũmuonia njĩra cia ũrĩa bũrũri ũngĩgĩa na kĩhonia kĩa ũrũmwe mũrũmu gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ ateti na kũmoria maheane itĩo. He maũndũ ũkũbatara na gĩtĩo kĩnene mũno Mr President kũ address tondũ irumi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya citinanjia na Sudi. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kamũthingi keho ka fujo, ka hostility, ka kũng'athanĩria, ga kwĩhũra gĩthũri kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wambĩrĩirie. Nĩ ũrigicĩirio nĩ ateti mũno, ũkaga bishop me hakuhĩ nawe. Twĩna a Bishop Oginde, twĩna Mũheria, twĩna Bishop Mũirũ, twĩna Bishop Mark Kariũki. Ikaraga ũkĩaragia na athuri aya, nĩ marĩkwĩraga njĩra ĩrĩa ĩkũgerwo. Discipline ndakwĩra o rĩngĩ ndĩngĩrehwo nĩ borithi, nĩ kwaramia tũkwaramia rũmena na tũingĩhie twaramie mwatũka ũyũ na tũrorete ithurano. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.